Hau kabere gukoretwo na mĩario ĩgiĩ kana kothi iria irĩ university-inĩ nĩ itarathomwo nĩ arutwo kana nĩ ibatiĩ kweherio, na ũmũthĩ Minister wa gĩthomo Professor George Magoha akĩrugũria woyani wa arutwo a university augĩte gũkoretwo na kothi 98 iria irĩ university-inĩ no gũtirĩ mũrutwo ũthomithagio, akĩhinyĩrĩria atĩ ona ũtongoria wa university ũrĩ ona thĩna. Why are you creating new programs that are irrelevant to our economy? Why? Why are you so keen on? There are so many programs. I think there are over 100 and something that no child has applied to go to. A sizable number of them are new. Could it be that we have forgotten that we are scholars and we have just become traders? Magoha nĩ okĩrĩirie arũgamĩrĩri anene a universities arĩa makoretwo makĩenda thirikari imahe mbeca. In order for us to be sustainable, in order for the university system to be sustainable in this country, the solution must start with the managers. Ihinda-inĩ o rĩu, Magoha nĩ arekereirie riboti ĩgiĩ ũrĩa arutwo arĩa mekire kĩgeranio gĩa KCSE mwaka mũhĩtũku metĩtwo university-inĩ itiganĩte. Arĩa mekire kĩgeranio marĩ 660,204. Arĩa megũthiĩ university nĩ arutwo 90,755. Anake marĩ 52,610 na wairĩtu nĩ 66,876. Arutwo megũkorwo makĩamũkĩra ndũmĩrĩri thimũ-inĩ ciao kũmenya university ĩrĩa mũndũ etĩtwo, na ningĩ arutwo arĩa matekwenda gũthiĩ gũthomera kũrĩa metĩtwo nĩ makaheo kanya kwambĩrĩria tarĩki 1 nginya tarĩki 31 mweri ũyũ ũkĩte wetano mũndũ akorwo agĩcenjia. The placement service has taken the cue from there and has embarked on a recruitment drive that has grown the number of students placed to TVET institutions. Na kũrũmĩrĩra njũragano iria ikoretwo kuo cia arutwo a university, Professor Colette Suda augĩte ũgitĩri nĩ wa bata. Some of these events, some of these incidences, some of these things that we read in the papers are disheartening. Ihinda-inĩ o rĩu, Magoha nĩ arugũrĩtie ibuku rĩa Kenya Universities and Colleges Central Placement Service rĩrĩa rĩgũkorwo rĩrĩ kĩguni kũrĩ arutwo. Ngĩribotera Kameme TV, niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ.